ihua rigucoragira mbica iriku kuri andu maugaga ihua ni kionereria kia wendo na ngi ihua ni ririukagia mwihoko kuri aria moritwo ni hinya na nikio kirabu kia Rotary International kinyitanire na kiama kia endia mahua macerete thibitari-ini uyu wa Thika level 5 mari na muoroto wa gwikira aruti a wira thibitari-ini uyu mwihoko riri bururi ugomeirwo ni uritu wa coronavirus ni tondu wa risk area mare ikoragwo nao kahinda-ini gothe riria mararuta wira wao tote kuma appreciate tumere ni thengio na nigetha tumahe hinya na Ngai ni akumateithia maugite arigitani na aria marutaga wira thibitari-ini makoretwo makigerera ihinda irito muno kuona ona riria maratungatira arwaru makoragwo makiiga miturire yao ugwati-ini undu uria kuringana na kirabu kia Rotary ni mafataire kuonio wendo na kunyitirirwo hindi ria guoka murwaru thiini wa thibitari makimutangikira ona matikore mbere makimenya kana murwaru ucio ena COVID-19 kadari ringi na ringi of course oka kumenyekana baadaye handu-ini harutia wira thibitari-ini uyu Dagitari Jacqueline Njoroge augite giko giki ni kihutitie ngoro ciao akiuga ni magite na mwihoko kuona kuri andu marameciria riria maratungatira andu amwe itu ni marwaraga makirora arwaru koguo tubati guthondekwo twi family ithuothe no kambuni nyingi ciukaga na indo cia guteithia arwaru tu no matirikanaga muruti wa wira uria uthondekire murwaru ucio ndagitari nasi ona mundu uria uthambirie kundu kuu na andu acio ni important muno. Thibitari uyu wa Thika level 5 ni umwe wa iria iri na itanda cia keheri-ini kuria uri na itanda 12 na ingi 50 thukuru-ini wa mathomo ma urigitani wa KMTC Thika. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.